Thaa 4 cia rũcinĩ, mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ĩgũtanyĩtwo kũnyitwo ũgeni nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. No ithenya-inĩ rĩu Kanja atũmire maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ wake arĩa mũng'ethanĩro wagire kũgĩa na gĩikaro nao. Gĩathĩ kĩa ũmũthĩ kiuma gũtaũkwo harĩa ũthuthuria wa tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Witima ũkinyĩte, no thengia wa Kanja kwaga, ona anini ake Eliud Lagat na Gilbert Masengeri matigana kwĩyumĩria. We have information from inside the police service that these investigations are complete. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively been located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. We are not joking. It's not a matter that William Ruto can sit pretty and pretend to brush or sweep under the table. It cannot go away. There's no way that the killings will continue in this country. Thutha ũcio atongoria aya moha thabarĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nginyagia mwena wa Nyamakima kwaria na onjoria makĩmenereria mĩtaratara ya thirikari ya kũgitĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi watu wa Nairobi, sisi ndio tumekosana sana na Kasongo zaidi ya wananchi wote hii Kenya, si ni kweli? Hapa ndo ameharibu biashara zetu kabisa. Tunasema Kasongo akienda aende na wale ambayo wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Kwa hivyo tunawapatia ilani, ilani Kenya will remain a democracy. Gachagua augĩte mũtugo wa mĩcemanio yake gũthagathagio nĩ borithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokera na borithi makaũtumĩria, na rĩu akauga we na mbũtũ yake marĩa iroka wabici-inĩ cia Inspector General nginyagia arĩa magwetetwo maikio ngono. Inspector General akasema turudi leo, kuisikia tunakuja, akatoroka, akaambiwa na Kasongo, toroka, usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Macokio-inĩ mao mũthenya wa ira, rũhonge rwa borithi rugĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũkũ makĩũria mũndũ wĩna ũira makĩria eyumĩrie. Hapa mnasemaje? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.